One nĩ twacokereria rĩu nĩ nderwo lifestyle audit yakwa ti njũru mũno maũndũ megiĩ gũtemera gũtema mohoro kidogo na mũcoki. Atirĩrĩ, ndereti-inĩ ĩno ya lifestyle audit he kaũndũ President Uhuru Kenyatta araugire atĩ ĩkwanjĩrĩria nawe mwenyewe na andũ maroria na hĩndĩ ĩrĩa ekagwo kwarĩ na presidential debate mwaka wa 2013 rĩ augire we ndarĩ indo ciake, indo nĩ cia family. Andũ makoria ĩkwanjĩrĩria atĩa? Tambo thikĩrĩria ũrĩa Oscar Sudi mũmbunge wa kũrĩa Kapseret araugire mũthenya wa ira. Mimi nataka niunge mkono rais tupambane na ufisadi. Na nimeona pia juzi rais amesema tunataka tufanye audit ya lifestyle. Mimi nataka niambie rais tunakuunga mkono 100%. Hata mimi Sudi nataka nifanyie audit kuanzia nikiwa makanga mpaka leo nikiwa mjumbe. Na wafanye audit pia ya baba yangu wakati alikuwa cook Moi University mpaka saa hii. Na kila mtu akubali hiyo audit ifanywe. Kila mtu kuanzia rais sasa wewe tufanye audit hiyo ni mzuri. Kuanzie Jomo mwenyewe kuja mpaka wewe Sudi kuja mpaka baba yake na maneno yaendelee. KJ, ndio kana waigua ndereti yo? Nĩ ndaigua ndereti yo. Hena ũrĩa ũroigwo, hena kĩrĩa kĩroigwo na hena ũrĩa ũndũ ũcio ũroigwo. Na ngwaria handũ-inĩ hakwa tondũ ko nĩ niĩ ndĩraria ngĩarĩrĩria ndereti ta ĩno ndingĩaria ũguo Sudi aria tondũ ona harĩa twĩ siasa-inĩ nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na gĩtĩo kĩa mũnene wa bũrũri. No ndeto ti yo njuge atĩ o ũguo ndoiga he maũndũ marĩa maroigwo na ũrĩa maroigwo. Twagĩrĩirwo kuona atĩ no nginya tũkorwo na bũrũri ũroiga he harĩa twacora mũraini. Gũcora mũraini nĩ kuga atĩ ithuothe arĩa tũraria ndereti ĩno nĩ ndĩraigua mũndũ ũraria akiugaga atĩ onake no akorwo na kawĩcuke kana na gĩko. O mũndũ wothe akĩaria ndeto ĩno araria theretie mũno. Na ndiroiga andũ kĩũmbe. Ndĩraria nginya ona arĩa matũheaga ũhoro ũyũ. Angĩkorwo ũhoro ũyũ ũroima na social media kana ũroima na media ĩrĩa ĩtagwo mainstream, nginya media houses cirarĩrĩria ndeto ĩno tao arĩ thingi Maria, tarĩ o atheru makĩria gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo tuge atĩrĩrĩ, mũraini ũyũ ũracorwo nĩguo tuge nĩ harĩ Kenya yarĩho before lifestyle audit. Na Kenya njerũ tũrathondeka kumanagia na rĩrĩa twanjia na lifestyle audit. Lifestyle audit ĩno rĩ ĩgũcoka ĩtuonie atĩrĩrĩ atĩ we ũreciragia atĩ nĩ ũgũthiĩ worotete arĩa angĩ, ũgũthiĩ ũkore ũcio ũrorotaga ndarĩ hingo ararĩ na gĩko kĩrĩa ũrendaga kũmũtambia nakĩo. No he koigo gekũgwetetwo haha gakoniĩ maũndũ ma declaration ya wealth kana gũthiĩ kuga nĩkĩ ũtonga waku hana atĩa. Na wakiri nĩ atogia mũno tondũ nĩ ahenia mũingĩ atĩ twathiĩ tweka wealth declaration ĩikagio bahasha-inĩ na ĩkahingĩrwo handũ. Ndeto ndĩhana ũguo. Watho ũrĩa ugĩte nĩ atĩ kũngĩthiĩ gũtuĩke niĩ nĩ ndĩrathuthurio ndĩkĩarie maũndũ maya nĩ megũthiĩ marutwo o ta ũrĩa results ciakwa ingĩgĩrwo thukuru ũrĩa nyonekane kana nĩ ndahĩtũkire standard 8 kana nĩ ndekire kĩgeranio gĩa form 4 na hingo ĩyo ndĩrathuthurio form icio ciĩ kũrĩa EACC iria ndatwarire ngĩrũgama no cioywo irorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrathuthuria tondũ kwĩna institutions cia gũthuthuria. Ũguo ti kuga atĩ he handũ ithiaga ikahingĩrwo na mũingĩ ndũngĩmenya. No tũgĩka ũguo nĩ tũririkane atĩ nĩ harĩ watho wa right to information ũrĩa ũkoragwo ũcorete parameter cia ũrĩa information ĩno ĩngĩhũthĩrwo. Kinyĩrwo hau atĩrĩrĩ, mũtongoria wa NASA kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na ahutia tũmaũndũ tũtũma ambunge na andũ a Jubilee mararakwo mũno mũno makĩria. Ta thikĩrĩria ũrĩa augire. Wacha kurandaranda hapa na pale kutangatanga ati wewe unasema mimi ndiye nitakuwa rais mwaka 2022. Unajuaje? Si Wakenya ndio wanachagua rais yao? Alafu unapanga pesa hapa. Hapa unapanga pesa hapa. Mshahara yako tunajua. Na alafu unasema unafanya ati tufanye lifestyle audit. Wale ambao wameiba wanajulikana. Unamwona tu yule anatembea kwa sura zake. Kisasa kwa hivyo tuanze pale. Na mimi natoa shukrani kwa Uhuru Kenyatta juzi kusema ati itaanza na yeye mwenyewe. Ni maana yake nilimwambia
Umbwa unaweza kwenda naye kuwinda msongaleni na kuwinda sungura na kuwinda swara, lakini umbwa hawezi kwenda kuwinda chui. Madam Speaker, atiriri ugithikiriria tondu mundu mugi ndakire mehere ohoro ri ni ukuona haria mutongoria wa NASA erekeire haria hari deputy president noguo no riu nie njugaga atiriri he maundu meri thiini wa bururi uyu witu ri na nikio ndirauga twanjia lifestyle uguo tukiorotaga ng'ania na ng'ania abo weyorote mundu wothe wi haria iguru makoragwo na business ciao guku bururi uyu meri etaragia mundu wothe kana ni former prime minister kana ni president wakwa kana ni William Ruto kana no makoragwo kana nie twi biashara na watho gutire handu watho wandikitwo ndugeke biashara na thirikari cio ni undu wa kiri na ni tuorire ona ithu riria twari bunge mutikirehe watho mugi atiriri gutiagirirwo no inywe kuma 1975 as a country mwaugire mwena policy ya anybody no arute wira na thirikari koguo no maruta wira na thirikari o acio ana siasa o acio ari angi uhetwo thina uria ukoragwo ni ati we wagirirwo wiurie njikaga atia biashara iyo njikaga ngoya indo ciothe kakumuthia kana ndigithagia ngimenyaga bururi no uguthi na mbere koguo no ugiukaga hau ukiorotaga uri ungi wiurie na nie indo ici ciakwa ri ni mbeca cia mama mathithino ya kweno nicio ciarehe na he hindi ndaugaga nigetha tutige corruption ketuge haha maundu maya mothe nitwikite na tuke haha tuge nima nitwikite no kumania haha gikombe giki ndiriugaga uria ndagura Kenya njeru andu othe ti president tondu na president auga Kenyans ni oge muno maranjirie already lifestyle cia andu manjite gucitara ni maciui koguo ndunateithia because ona ni ugukinya handu andu manjage kumaka he ona kina kiari kina he you see koguo ungiuga yes no ni no nyende tuge ni maithuothe ni tuhetetie mbere ya Jehova twanatuma andu aitu mathine na turi oru turi meici ithuothe meici no kumania haha tuge wenga ideithia ige gutwika muici kumania rucio no wakiri ni meici wakiri ni meici bio na insurance meici no muno wakiri o mundu gacuri ni ewe gogo ni ndire muici wa keri ni possible kwaga kuhura biashara na thirikari miaka ino 5 ndirari bunge ya 11 kuma 2013 nginya 2017 ni ndari vice chair wa public investments committee na ni ya oversightaga ndio oversight korora uigiririku thiini wa parastatals cia thirikari na make a conscious choice ati ndikahura biashara na any of those parastatals tondu ria ndathi kuhura biashara na parastatal fulani negucoka mathabu maria kuigwa wakiria kiuria mathurimwo ni auditor general marehwo mbere yakwa vice chair wa institution iyo no ukama how it was ndingihota gukonde na moral authority ya kuhota kuria wega uria ingiuri itari na ucuke thiini wakwa ati ani andu ndirahura na biashara nao riu itari vice chair wa nyamuteo ingireherwo ingiona biashara nguhura na ini parastatal no hure tondu go speaker auga ne madegrade no kiria twagire kwiyuria ri ni biashara yo ndiramihura na njira iriku ni ndira abuse wabici yakwa gukorwo ndi mujumbe kugia na a competitive advantage gukira mundu uria ungi wa Kenya uretha biashara iyo no angikorwo ni tender yekwo openly and fairly gutire kigiria kia mujumbe kana mundu othe we thirikari ni kuhura biashara no haria hathukagira ni tori uronire kambuni ya Kenya Power ati taru gwitu kuria Ndeia gacuri no ngwire itura ria haria Bombo-ini he handu micie ta 60 irugamite gwikirwo thitima tondu contractor uria urahetwo ira gwikira thitima imwe ni uria wa contractor maria manarugamirio
mararugamirio niki tondu ni staff ni mundu wandikitwo wira thiini wa kambuni ya Kenya Power handu ha gutigirira tenders ni cieko wega thitima ithie ikirwo ni akehe riu ri irathurimirwo ciarorwo ironeka uyu ni mundu wa power uyu ni power taigua ucio angane Njeri ucio angane Wanjiru wa power na marathie makehitha na andu angi no nio marehe wira hau niho tuthia tugathukia kiria kirarakara ira ni riri Gacuri 1 ndukariganirwo wiki kuma Saturday iri enge Deputy President yari Malindi auma Malindi mundu gwetwo Governor Kingi Aisha Jumwa ni maririe muno horo wa Deputy President kuria Malindi auma hau agethie Kware aracoka aroka Mombasa norona Kware Mombasa my MPs marare a ODM makideclare openly ati ni mego support Deputy President githurano gioka gia 2020 koguo hau niho horo ri kiu nikio kirarakite mundu gwetwo Raila muno na njokirio muthe ndamwira atiriri 1 Raila ndari na any moral authority ya kuria William Ruto kana ni arathie kuna kana ndathie kuna president mwenyewe ni uraiguire akira deputy wake Deputy President no principal assistant ya president na ni aramwira we ugithiururuka uri uthiururukaga uke guku kwa muturi speaker urore laboratory yo ndauga ne yakwo kana yakwo mumeakithie na muhingurithie koguo ri Raila na ni njugire na no ngwenda gucokera Gacuri ri mundu oragio kuria athie kana arathie ku ni muka peke yake aice ndonge Raila kuria ndagugiria guthira direction iyo ndagugiria atiriri ndugira gwakire nduguthie urenda guthie ni undu wa clip no watogie ndiguthie raini urathie ni undu wa clip kau gatuthakira ri kwenda njuge o maundu meri wa mbere ni ati ona gitio kiria tukoragwo tuhete former prime minister tukwenda tumenyithie bururi ati prime minister tiwe otaraga president former prime minister ndari wira ahetwo ni thirikari kana office yake agakorwo na office ya gutara president uguo hau aragweta ati niwe uratara president na president akoya makinya hau ni arahitithia muingi wa keri ni ati angikorwo ndi tukuhotana bara eno twi bururi undu wa mbere tutegwika tondu hau niho miicie kurira ni kaundu getagwo mob justice na hau niho miario ye turoretie aratwira ati ena darubini maitho-ini ena lie detector ena nginya machine ati arora senator ni akumenya uyu ni muici polygraph ati ena polygraph ya maitho ati ungithie urore mundu uyite thirikari-ini ati mundu ucio ni ukuona uria arathie riu ri wakiri ndukiarie riu tondu niwe ukiri wa mawatho utwire ati ni hari kindu gitagwo presumption of innocence ni nyu mukoragwo nakio nikio turoiga president oiga ni gukugia na lifestyle audit ni tuheo formula ya kumenya uria andu meguthuthurio gutigũikio mahiga tondu mungiikia mahiga mugukora muraikiria aria matario muici hingo ni kurarora ni tuonaga andu mathiaga tauni akagutha thimu yaku agutha thimu yaku agakuorota agagwita mwizi na ukahurwo mob justice niki ni tondu hatinagia na system ya guthuthuria no muici uguo miario no tutikumirumirira tondu wa mbere uyu ti advisor wa president wa keri tutingihũthĩra formula iyo ratwe ni tugie na formula njega ya gutwonereria uria tuguthuthuria andu ndagika ya muico tutige twacora muraini ucio tuge ino niyo Kenya uria rahanaga neno niyo Kenya njeru after lifestyle atiriri ngwenda ugicokia kiuria kiu ri ucokanirie na kiuria gikirorio ha Twitter-ini andu makiuga atiriri ati hari undu merirwo ati president wa rita riri term yake ya keri ndegukorwo akiuga mundu tondu ndaragicaria gitiriri na niwe turona president wa rita riri ni president urenda gutigirira ati gatiba kana twathondekire na wathore tuthondekete theirwo mabuku maitu ma watho ni warumirirwa but the unfortunate thing andu aria athire guthurirwa ao mheshimiwa Icung'wa mheshimiwa KJ mheshimiwa Sudi Oscar Sudi matirarora agenda ya president ongithikiria mheshimiwa Oscar Sudi arario uria KJ arario uria mheshimiwa Icung'wa araria atia arari na miario na njira ya gwika ya mureta wa saboteur ni mundu obotaga gu sabotage kaundu gatikai gugekika gitumi kiria arauga ati introduce ginya nyina introduce the wao introduce ginya cue thiini wa lifestyle audit kaici wari bago ni mbeca cia thirikari ri arenda kureta idea ya gu sabotage turauga atiriri na nikio ndiratikani na mheshimiwa prime minister
na we ndungiuga ati prime minister na vice president tondu ndwari kumwecemanio ule wari Harambee House ndwari bo thiini wa ngethi icio ndungimenya makethanirie atia na makiaraniria atia ndingiuga atiriri mundu uria wiyete ni aramenyeka mundu uria witwa Garachi uria wakure na Naivasha ambirie kugura ngari nene akiambirie gwaka maburoti manene ungiamenyire atia atathuthuritio ungiamenyire maburoti manene Naivasha makioria atiriri na ora ikaraga gwaka njui wathama ati watuika no akanginya apartment no athie nginya na V8 we no maramurithangire urite kanyamuke natio maramurithangire atiriri tungiona mundu atiri mundu ni turi kuria aumire augire ndagia nguku akiendia nguku endirie nguku miaka igana nguku ni ibotete kugura chopa nguku ni cio irabutire gwika maundu acio ekite turauga atiriri ithuĩ tubana ta Kenyans ni tugutigana na aheshimiwa aya turugame na president witu tondu president witu ni atiganirwo ni abunge ake a Jubilee o tiga wa mbogo ngojiri urugamite nake tuge atiriri president we are behind you na ndakaigua githingithio ni mundu uriku kana uriku amenye Kenyans ira mamwikirie kura ndwarekia riu ugatiri uhoro wa lifestyle audit ni agiri supportwo nigetha riria twauga senator Elachi mutaraki mu support ena ndegeri imenyeke ni ma nigetha maheni na njuko ici na mahahiri uthire haya nigetha muicire amenyeke ni muici na mawali maria mamaciragira na president na microphone cia nyinyi cia horio microphones are off okay ni ngugo turarĩrithia bũrũri wa Kenya kuma 2010 the new constitution ko president ni arenda kwanjia na hau ndeto ciake cia lifestyle tondu ona wathiĩ the constitution changed, many things changed. Hau no chapter 6 yokeire na ndeto icio ni twanjirie hau tukimenya guthi na mbere tugitethie president ogora ugai no riu ri ni ngugo andu a Jubilee na ni gucokera itwe council ni gutemba wa no jugio cokererai nyumba yanyu muthie muikare thi hena ndeto nyingi muno mwarĩrie ndeto icio gĩkĩ nĩ gĩtatawa na ithuĩ tũrĩ o kuo ona ithuĩ tũrĩ o Jubilee microphone ndeto cia microphone yaku mweke wega wiki ĩno ĩroka nĩ mũkuona microphone yaku ona ndĩkĩhorire atirĩrĩ mũgie na kiumia kĩega na nderwo nginya kĩrĩrĩmbĩ gĩkwĩroragĩrwo kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ riu koguo andu ndione mundu ageithanagia atia na Gikamba no he ni mwisi he mutungatiri witagwo Reverend Michael Ngau onake ni ro happy Father's Day ni kairitu karia gatuheaga microphone ici getagwo Salome mugie na kiumia kiega na Ngai amurathime ni tuguikara tukiroraga lifestyle audit kiumia giki tukimenyekana aria mena ndege na aria mena indo iria ingi ni tugugikorwo tukimenya mahana atia one mugie na kiumia kiega na Ngai amurathime